Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte matoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte matoroirie athingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, tũhunjie kiugo ĩ, tũtare andũ a Ngai, tũhĩgie andũ a Ngai, na tũmomĩrĩrie ĩ, meterere o Ngai. Ũcio nĩguo muoroto na matanya na mwĩto wa Theophilus, kũhunjia kiugo kĩa Ngai, kũmĩrĩria andũ a Ngai, na kũmera meikare mehokete na metereire Ngai. Nĩ wageithĩka mũrũmĩrĩri na mwĩroreri na mũrata wa Theophilus Television. Ngai akũrathime nĩ kũrũmagĩrĩra Theophilus tũkĩruta kiugo gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Wĩ hau nĩ ũtũrũmagĩrĩra na rĩmwe mũndũ nĩ athiaga ngoro yake ĩkainama ĩkorwo nĩ hinya tondũ nĩ mũndũ no kaigua nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhe kĩande gĩake ndĩrĩre, nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhoera, mũndũ ũngĩndirĩrĩra. Na ndĩ thĩinĩ wa ibuku nokorwo ndigũthoma thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ nĩho ndĩ, Second Kings chapter 4 kuma verse 1, no nyende ũthome ĩthiĩ ikũrũkĩte, no nĩ ngũgũtarĩria hanini. Nĩ hegiĩ mũtumia ũyũ wa ndigwa, ũyũ warĩ na thirĩ, mũthuri wake arĩ na thirĩ, na rĩrĩa nĩ amũtigĩire ciana igĩrĩ, tũhĩĩ twĩrĩ. Rĩrĩa arĩ na thirĩ rĩ, mũthuri agĩkua. Athika mũthuri wake nĩguo okire mũrandũri, wokire ũkĩmwĩra mũtumia ndĩrenda mbia ciakwa, agĩkorwo ndarĩ na cekeri angĩamũneire. Na nĩho mũtumia ũcio mwene thirĩ ũcio oigire, ĩhĩ nĩ neo ciana ithiĩ igatuĩke ngombo irute wĩra nginya rĩrĩa ĩkarĩkia. Ĩ mũtumia akĩigua ngũta mũthuri nĩ akua, njoke ndahwo ciana. Akĩririkana mũthuri wake nĩ akoragwo agĩtungata thiritũ-inĩ ya ariũ anabii, na nĩho ikũrũkire agĩkora Elisha mena anabii arĩa angĩ. Akĩmwĩra mũthuri wakwa ararigita no aratungataga gũkũ, na rĩu nĩhũkĩte mũrandũri ũkĩte kũrandũra na mũthuri wakwa nĩ akuĩte, arenda thirĩ na arenda kũndaha ciana. Athire kĩgongona-inĩ akĩũrĩra he mũthĩnjĩri Ngai. Nawe rĩrĩa ngoro yaku yainama nĩ ciana, nĩ mũtũrĩre, nĩ mũrimũ, nĩ ũrigagwo ngũrora nako. Theophilus, ti ithuĩ Ngai, no Ngai nĩ atũtuĩte o ta ũrĩa rĩiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, nĩ atũtuĩte arangĩri na aramati a wĩra wake, nĩguo ĩraiga thĩinĩ wa Matthew 24, ngwĩciria 45 hau, aramati a indo ciake. Na indo ciake nĩ kĩ? Nĩwe atwĩhokeire muoyo waku, tũrutage kiugo, tũkũmenyithie ũhoro wa kiugo, nĩgetha ũkaheo muoyo wa tene na tene. Na nĩkĩo ta Theophilus tũrakũhe twoya kanya gaka, tũgakwĩra ngoro yaku ndĩkainame, ndũgakue wĩika, ndũgathirĩrĩre hau nĩ ma stress. Ithuĩ no twage gũgũteithia, no nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa ihoya, nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa kũgwatanĩra. Na tondũ mũtumia ũyũ athire harĩa mũthuri wake atungataga, nawe rĩrĩa wĩna ũritũ, rĩrĩa ũraigua ngoro yakwa nĩ yainama, ndingĩhota kwĩhanda rĩngĩ, ndingĩhota gũthiĩ na mbere kwĩhoera, ndaigua nĩ ndakinya mũico, ũtungatagĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũrutaga indo ciaku, mũhothi waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona hinya waku ũrehete kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũkanaigue thĩna rĩrĩa tũragayana thĩna waku na ithuĩ. Koguo nĩ wega twarĩrie na namba icio ũraciona screen-inĩ haha. Wahũra namba yakwa 0721237982 kana ya Bishop 0722470544, nĩcio icio wandĩkĩrwo hau screen-inĩ. Wahũra namba icio nĩ tũkũhoya nawe, na no ũhũre wage gũtũkinyĩra, ũngĩandĩka message no tũ call back tũhoe nawe. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ũririkane aroiga thĩinĩ wa Jakubu 5, ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Koguo Ngai wa muoyo akũrathime, Ngai wa muoyo agwĩke wega ũkĩgwatanĩra na ithuĩ, nĩgetha tũnyitanĩre, tũkũnyitĩrĩre ihoya-inĩ, tũrũgame nawe ihoya-inĩ. Wĩ thibitarĩ nĩ kũrĩ ihoya, nĩ kũrĩ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩrutaga maũndũ manene rĩgakũhonia. Koguo kana wĩ thibitarĩ, kana wĩ mũciĩ, kana nĩ ciana cukuru, kana nĩ bills, ithuĩ no tũremwo gũkũgaĩra cekeri, no ihoya no rĩrute wĩra mũnene. Koguo hũra namba icio ũraciona screen-inĩ, tũhoe hamwe, na nĩ njũĩ wetĩkie na niĩ njĩtĩkie, harĩa harĩ erĩ kana atatũ nĩ ũndũ wa ũhoro wake, maũndũ manene nĩ mekĩkaga. Ngai ndaneana mwĩroreri ũyũ wa Theophilus Television, aya mena mabataro matiganĩte, ndamaneana na kũrĩ we, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩao. Ona tũkĩnyitanĩra tũkĩambia ngwatanĩro ĩno ya kũhoyaga thĩinĩ wa rĩera, igongona rĩrĩ gogo rĩrogũkinyĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na wĩke maũndũ manene. Nĩ kũmarathima ndamarathima, na ndahoya ũtungata ũyũ kũgocithie na ũtĩithie rĩtwa rĩaku itheru. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai wa mwakũrathime na Ngai wa mwagwĩke wega. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ, mũthuri wĩtagwo Gĩthirĩ, na ngatĩĩa Ngai na tũhunjagia nake etagwo Archbishop. Ndĩmwĩtaga my Archbishop John Gĩthirĩ. Koguo watũhũrĩra namba icio nĩ niĩ ũkũnyita kana ũnyite Bishop, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke maũndũ manene. Bye bye. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa Ngai. Rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha mũthenya ũyũ twĩtĩkĩrĩtie. Wĩ Ngai wathanaga, wĩ Ngai ũhotanaga, na wĩ Ngai mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai itaiguaga iria citagĩrwo thakame cia mũhuro wa riũa. Hinya wa thakame ya mbũri nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ. Hinya wa thakame ya ng'ombe nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ. Hinya na ũtorania waku nĩ mũingĩ mũrĩithi Jesu kĩgongona kĩa ma. No nĩ ngũkwambararia na ngakwĩnyihĩria mũno. Wee ũtonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro cia andũ aku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ wa wĩra waku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũharĩrĩirio kana ita rĩharĩrĩirio rĩkũgacĩra tondũ ndũrĩ watorio. Wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mbara, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mĩrimũ, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mathĩna na cioho iria cianoha andũ aku. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngũkumie mũno mũrĩithi mwega we Ngai mwene ũhoti. Nĩwe ndĩhokeire kĩgongona gĩkĩ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire wĩra ũyũ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire ũtũũro wakwa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hamwe na nyũmba yakwa. Nĩwe ndĩhokeire kanitha waku tondũ we nĩwe wakuĩrĩire kanitha. Thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengiũ wĩ ũtheragia meciria ma andũ aku ona ũgatheria tũnua twa andũ aku ona ngoro cia andũ aku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwambararia mũno mwene riri. Nĩ ndakwambararia mũno mwene thayũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku. Ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩwe mwene wĩra, nĩwe ndĩhokeire wĩra wothe. We nĩwe ũheanaga wĩra, we nĩwe ũbutanaga wĩra mahinda marĩa weta andũ makua mahurũka. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma mĩrimũ. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũraganaga na we ũtũragia muoyo. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma maĩ na ngwa na marurumĩ na huho. Nĩ ndakwĩnyihĩria Jesu kĩgongona gĩtheru. Jehova ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndetigĩra hinya wa guoko gwaku, ndetigĩra ũhoti wa guoko gwaku. Nĩ ũtũthomithĩtie maũndũ maingĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. No koiga guoko gwaku nĩ gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ngũkũgoca mũno mũrĩithi wa arĩithi. Nĩ ngũkũgooca mũno we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we mũthamaki wa athamaki a thĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Marĩĩtwa mothe marĩa wĩtagwo nĩ mohotani. Wĩtagwo Njire nĩ gũcarĩria andũ aku njĩra. Wĩtagwo Rohi, ũgetwo Rafa, ũgetwo Sidikenu, ũgetwo Jehova Shama. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai ũhotanaga. Nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe nĩwe Ngai. Nĩwe Ngai. Nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩire wĩra waku. Nĩ njetereire kuona mũrũĩre waku wa mbaara. Nĩ njetereire kuona kiugo gĩaku ũgĩkĩarĩrĩria na ũgĩkĩrũĩrĩra. Nĩ njetereire kuona Ngai. Nĩ njetereire kuona ũhoti waku ũrĩa watongoririe Isiraeli naguo. Nĩ njetereire kuona ũhoti ũrĩa wanahotanĩra ndungata ciaku cia tene naguo. Nĩ njetereire kuona nĩ tondũ wa wĩtĩkio ngumo ĩrĩa kiugo gĩaku gĩkũgĩa. Nĩ njetereire kuona mawĩko maku we Ngai wa igũrũ. Nĩ njetereire ũtorania waku Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Jehova kĩgongona kĩa ma. Ririkana ndĩ mũndũ wakũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩrĩ o tũhũ maitho-inĩ ma mũhuro wa riũa. No mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengiũ nĩ kũnjĩtĩkĩria njarĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengiũ nĩ gwĩkĩra ciugo rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. No ti gũkinyanĩria ithimi, ona ti gũthoma, ona ti gũtonga, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndakwambararia mũno Mwathani. Ngumo nĩ yaku, ũgoci nĩ waku. Nĩwe ndehokera wĩra ũyũ. Nĩwe ndehokera maũndũ mothe marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Nĩ njetereire ũira mwerũ kanua-inĩ gakwa. Nĩ njetereire andũ mahoerwo mahone na mohorwo. Nĩ njetereire andũ Ngai wakwa Mwathani wakwa mekĩrwo maũndũ manene. Nĩ njetereire thĩ ĩno yothe ĩtĩkie wĩ Ngai. Ndũrĩ waconorithia rĩtwa rĩaku, ndũrĩ waconorithia kĩgongona gĩaku. Ndũrĩ waga gũtĩithia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndũmakagio nĩ ũtonga witũ, ndũmakagio nĩ ũnene witũ, ndũmakagio nĩ ithomo citũ, na nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia ciĩranĩro cia andũ aku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ, ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu Ngai wa igũrũ. Rekereria hinya wa ũgitĩri waku, rekereria hinya wa ũhotani wakwa niĩ hamwe na mũtumia wakwa na bamĩrĩ yakwa. Ndũkandekererie moko-inĩ ma thũ, ndũkandekererie moko-inĩ ma kĩrĩndĩ, ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa maninanaga na arĩa moraganaga, ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa monũhaga. No ngakena na ngamenya monũhaga mĩĩrĩ no matiũnũhaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Ngakena nĩ kũmenya Johana nĩ arugirwo na nyũngũ. Ngakena nĩ kũmenya Petero na andũ arĩa angĩ managerera ruo-inĩ na mathĩna-inĩ, no wanamatoranĩria na kiugo gĩaku gĩtirĩ gĩacenjia kana gĩkagarũrũka. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ngĩkwĩra ũririkane ũrarũĩrĩra mũndũ wĩ na wathe wa mũtũrĩre, mũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru, mũndũ wĩnyihĩtie maitho-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa twanaria, nĩ wega nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa wanarekereria. Ona rĩu no ndĩraũigua. Ona rĩu no ndĩraigua mũgambo waku Ngai. Thũ ciokĩrĩra ndungata cia Ngai, wĩ mwega nĩ tondũ nĩ ũcirũagĩrĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku, wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ mũnabii waku rĩrĩa oimĩrĩirwo nĩ mbũtũ, ndungata yake ĩkĩigua nĩ yetigĩra, ũkĩmwĩra ahingũke maitho one arĩa marĩa mwena wao. Na ũrĩa marigicĩirio. Nĩ thengiũ. Confirm kiugo gĩothe twarĩtie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩaku gĩtheru. No confirm ona kĩrĩa tũtarĩtie na kĩrĩa tũtakinyĩrĩirwo nĩ kwaria no nĩ kiugo gĩaku. Confirm kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Confirm ciugo iria warĩtie igũrũ rĩa ndungata ciaku. Uma ciugo ici thutha na ume matua marĩa nduĩte thutha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanaga na arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwe ũgwĩthurĩra itugĩ cia wĩra waku ihinda rĩrĩ, nĩwe wĩthurĩire itugĩ cia wĩra waku. Werire Simeon Peter o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio ĩ gĩtarũrũ-inĩ, ũguo nĩguo gũthũngũthio gũkuoneka kwa itugĩ cia wĩra waku. Nderirĩria mũno hatikagĩe ona ũmwe ũkora ũthamaki-inĩ waku. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ hatikagĩe ona ũmwe ũkũguoyoha kana ũgwĩtigĩra. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ andũ aya othe magũtungate na manĩrĩre mũno na moige Jesu nĩ mũthamaki. Kwĩrirĩria gwakwa andũ aya nĩ ndĩmamũrĩire rĩera-inĩ, nĩ ndĩmamũrĩire kĩgongona-inĩ, ngakenio nĩ mawĩko maku tondũ rĩu ndũkoragwo ũhithĩte andũ aku ndundu. Ngakenio nĩ hinya waku na ũhoti waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno mũrĩithi wa arĩithi. Ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ na mwene hinya. Nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku. Ndũkareke tũgwe moko-inĩ ma thũ. Nderirĩria mũno kũgwa moko-inĩ maku tondũ moko maku nĩ maiyũrĩtwo nĩ tha. We nĩ wohanagĩra maita 70 maita 7, no thũ ciohanagĩra maita 3 na ikanoga nĩ kuohanĩra. Arata mohanagĩra maita 3 na makanoga nĩ kuohanĩra. Arĩa mũciaranĩirwo mohanagĩra maita 3 na makanogio nĩ wohanĩri. No we ndũiraga ngoro nĩ tondũ wa kuohanĩra. We ndwagaga hinya wa kuohanĩra. Nĩkĩo thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Igũrũ rĩrĩ mũrũ wa Ngai aikarĩte ũthamaki-inĩ wa ithe nĩrĩo ndĩhokete. Ndetia araika me ihenya, araika me mĩtũkĩ, na araika arũi mbara. Ndetia ũgitĩri wa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Na ngetĩkia Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ athamakĩte. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, ndĩ moko-inĩ maku Mwathani. Niĩ ndiĩhokete thĩ ĩno, nĩwe ndĩhokete Ngai. Ndĩhokete kiugo gĩaku, ndĩhokete rĩtwa rĩaku. Ndĩhokete Jehova Jire, ngehoka Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Na nĩkĩo njĩtĩkĩtie ũtatũ mũtheru nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wega waku wa tene kana kũriganĩrwo nĩ tha ciaku ciothe harĩ ithuĩ. No handũ ha ũguo, rekei ituonie njĩra ya kwĩrira na ya kwĩrutĩra na njĩra njerũ gũgũtua mũthingi na gĩikaro kĩa ũtũũro witũ mwaka ũyũ. We mũikari wa Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie na mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩ tũragwĩtĩra kesha ya kũrũgia mwaka kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Na nĩ wohorwo, wĩra waku nĩ muohore, wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩcokia ngatho kwĩ Ngai mũtũũra muoyo na njĩra ya kũmũthathaiya. Kũmũgoca na nyĩmbo. Kũmũhoya. Iguĩrĩra andũ aku tha, Jehova mathare, thara andũ aya, thara athuri aya, thara atumia aya, thara anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. We ũiyũirwo nĩ tha, we ũikaraga igũrũ itheru, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia. We Ngai ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Na kũrathĩrwo. Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka. Na rĩrĩ, harĩa ũgũthiĩ na harĩa ũgũthiĩ kũrũgama kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai, Ngai akũhe favor thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai akũhe favor, Ngai arotũhe favor, na kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ũtũhe favor, no tũhithe mũno. Na oroho tũkorwo na kahinda ga kũigua na kũgayana kiugo kĩa Ngai tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ. Igũrũ rĩrĩ rĩroiga nĩ ũhingũrĩirwo na ndũrĩ ngombo hĩndĩ ĩngĩ, na ũrĩa ũkũhingũrĩire nĩwe wĩna kĩhingũro kĩa nyũmba ya Daudi, na harĩa ũhingũrĩirwo ũkarutwo gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka gũkũhingĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũgwĩtwo Nehemia agĩikara agĩthikĩrĩria na akĩigua mũgambo ũkũmwarĩria nĩgetha athiĩ agake rũthingo rwa Jerusalemu. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũhingĩirwo mĩaka mĩingĩ, nĩ tũhingĩirwo matukũ maingĩ, nĩ tũthĩnĩkĩte, biacara citũ nĩ ihotomete, uchumi witũ nĩ ũinainĩte, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ ũrĩa ũracokereirie ihinda rĩrĩ, tondũ twĩng'ang'ĩte twĩ kĩhingo-inĩ tũthikĩrĩirie tũigue ũrĩa kũrĩrwo, no ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo na ta ũrĩa aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, mũgambo no ũmwe tu, atĩ nĩ tũhingũrĩirwo na tũkoima cioho-inĩ, nĩ tũhingũrĩirwo tũkoima mĩrimũ-inĩ, nĩ tũhingũrĩirwo tũkoima mathĩna-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe karaviceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngagoca Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria na he ihinda rĩngĩ gũkorwo tũnyitanĩire hamwe nawe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire, amwe arĩa marĩ kũraihu mũno na arĩa angĩ marĩ gũkuhĩ mũno. Ngai amũrathime tũkĩruta wĩra ũyũ. Mwĩ karibu sana athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na mwĩho nĩgetha mũtungate Ngai ũrĩa twendete. Nĩ mwĩtĩkĩrĩkĩte wĩra-inĩ ũyũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ndũkae kwĩira kana kwĩnyarara, ndũkae kwĩhũthia, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie gũthoma kiugo kĩa Ngai tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 14, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egwĩka maũndũ mega. Rekei tũhoe. Ũthingu waku ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, ũthamaki waku ndũcenjagia we Ngai wa igũrũ na ndũgarũrũkaga, ũnene waku ndũrĩ hĩndĩ wagagaga kana ũkagagio. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũtũũraga aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Kuma hĩndĩ ya agu na agu, ũtũũrĩtie ũthingu na ũtheru tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩa ma, Wee wanyararirwo mũhuro wa riũa na ũkĩambwo mũtharaba igũrũ. Thĩ ĩno yothe ihinda nĩ ikinyu ĩmenye atĩ wee nĩwe mũthamaki wa athamaki. Kũrĩ manoragwo nĩ tondũ waku, kũrĩ mananyarirwo nĩ tondũ waku, no ihinda nĩ ikinyu ũrũĩrĩre wĩra waku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, wee ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Meciria maitũ nĩ meciragio mawaganu, ngoro citũ nĩ ciĩkaga na igathugunda maũndũ matarakũgocithia. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkoragwo ĩ mĩtheru ũndũ ĩngĩtĩkĩrĩka gwĩtwo hekarũ yaku, no nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba igũrũ, twahoya gũthambio na gũtherio nĩwe, we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndatheria studio ĩno na thakame theru ya Gatũrũme, ndamĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Itũũra-inĩ rĩrĩa tũrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, ndĩrĩtheretie na ngarĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ngarĩtigithũkania na arĩa marĩthiũrũrũkaga ũtukũ makĩhoya mĩhianano, ngarĩtigithũkania na arĩa mateng'eraga ciugũ-inĩ cia ng'ombe cia andũ o na cia ngũkũ, ngarĩtigithũkania na arĩa mateng'eraga mĩciĩ-inĩ ya andũ menjaga ũtukũ, ngarĩtigithũkania na ũhoi wothe wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We rĩrĩa wainũkire kwanyu Nazarethi, woigĩrĩirio nĩ itũũra rĩa Nazarethi rĩgĩkwĩra kwĩ maũndũ rĩiguaga wekire Kaperinaumu, no we ũkiuga nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguo kwao. We tondũ wĩ Ngai na wĩ mũigua tha nĩndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria. Itũũra rĩrĩ rĩ moko-inĩ maku, Jesu kĩgongona kĩa ma. Kĩrĩa tũreganĩte nakĩo nĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩ ihiko cia arũme kwa arũme, nĩ ihiko cia atumia gwa atumia, nĩ waganu wa gũcambithia na gũũkĩrĩra wĩra wa Ngai. Tũkambararithia wĩra wa mũtharaba ũrĩa ũrarutĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩambarare na rĩtũũre ho. Reke rĩtwa rĩaku rĩtũũgĩre na rĩtũũre ho. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Itũũra rĩrĩ Mwathani ndarĩiga moko-inĩ maku. Ngarĩnyitithania Mũthamaki wa athamaki na kĩgongona gĩkĩ. Kĩrũĩrĩre itũũra rĩrĩ na kĩarĩrĩrie athuri na atumia na anake na airĩtu a itũũra rĩrĩ o na ciana nyinyi. Ndahitha ndungata na ngombo cia wĩra waku. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhaarĩrĩirie makorwo me kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, mabũrũri matiganĩte, arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ mabũrũri me kũraihu, o na arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesu kĩgongona kĩa ma. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũtiga andũ ũkombo-inĩ wa mehia na mawaganu. Jesu kĩgongona kĩa ma arĩa mangĩkĩorota nĩo meorota mathire. Arĩa mangĩũkĩrĩra wĩra waku nĩo, nĩo meyũkĩrĩra mĩciĩ-inĩ yao na maũndũ-inĩ mao. Miumagarĩra na mĩhũndũkĩre yao Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, magĩthiĩ nĩgetha macirĩrĩre wĩra waku. Ndĩmĩharaganĩirie njĩra-inĩ ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia wĩ Ngai ũtoranagia na wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku othe arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku. Mũthenya na ũtukũ, arĩa ũthurĩte na ũkaamũra. Ndametĩria hinya na ũtorania mũnene ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Twahoya kũhithwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe we Ngai wa igũrũ. Jesu kĩgongona kĩa ma we ũtacenjagia na ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Tũkĩenda gũtungatwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Na kũmenya atĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Kĩgongona gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩa Theophilus Media Limited kĩ moko-inĩ maku. Online members, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ othe me moko-inĩ maku. Ndaria ũtugi wa Ngai na thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, Amen, Amen. Mwathani gwathandika hotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ingĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokugio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu hingagia ciĩranĩro. Kuma Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathandika hotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha, nĩ twendaga gũgĩthikĩrĩria haha, tũtikae gũkorwo tũreĩra tũrĩ o kuo na tumire tene. Hallelujah. Watinda atĩa kũrĩa watinda mũrata wa Ngai? Nĩ watinda ũmenyereirwo na wĩna thayũ na ũtugi wa Ngai? Andũ arĩa marĩ itũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme na andũ a itũra rĩa Gathanjĩ na Gĩthũngũri guothe na Ikinũ guothe, arĩa othe tũratũngana nao makanjĩra nĩ tũrakwĩrorera, nĩ tũrakena, Ngai amũrathime na amwĩke wega, na mũtikaine rwĩmbo rũtarĩ ho, mũtikandutithie wĩra mũru wa kuga nĩ mũranjĩrorera na nĩ maheni, na angĩ nĩ kũigua. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Arĩa marerorera Ngai amũrathime, na arĩa tũratungata hamwe Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai na tha cia Ngai. Andũ a itũra rĩa Gĩthũngũri arĩa othe manyandĩkĩire message, ona twana tũrata twakwa twĩ harĩa Gĩthũngũri taũni no nditũĩ marĩtwa, mũgeithĩke thĩinĩ wa Mwathani. Mwĩ karibu sana andũ a itũra rĩa Gathanjĩ na andũ a itũra rĩa Mũnjeme, Gĩthĩga kwambata ũguo Matũgũta guothe Ikinũ, Kamondo na kũu kwa ithe wa Mũthoni na ithe wa John na kũu, ithe wa Mũthoni wa Kamondo, Ngai amũrathime mũno. Nĩ harĩ athuri akwa, arata akwa harĩa Ikinũ tũtũnganire manjĩra onao nĩ megũka studio no atĩ o maroka kũina. Ndakĩmera me karibu. As long as mũndũ aroka gũtungata ndaroka gwĩka ũndũ mũru rĩ, ndũngĩmũgiria na ndũngĩmwĩra ũndũ. Kũrĩ nao manjĩrire maroka kũrutana ũrutani wao, ndakĩmera moke. No angĩkorwo nĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndũngĩgiria mũndũ kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. No kũrĩ angĩ maranjĩrire nĩ megũthondeka kwaya, moywo bindiũ, onao meyonage TV-inĩ ĩrĩa ĩ kwao. Nĩ wega, nĩ mawoni mega Ngai amũrathime. Na gũtirĩ mũndũ ũgirĩrĩirio gwĩka ũndũ, gũtungata Ngai. Bata nĩ ũtungate wega harĩa ũrĩ. Na Ngai witũ nĩ akũĩ na marĩtwa maku. Niĩ no ngũnyarare, niĩ no ngũire, no igũrũ ũkorwo wĩ mũtĩĩkanu. Nĩ kũrĩ kamwana kanjĩrire atĩ ko no kende gũka studio no gatirĩ iratũ. Ĩĩ tũhĩĩ tũu tũtitheketie ĩ. Ti kama ningekuwa na viatu ningekuja hiyo studio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakera no gekũgĩa na iratũ na gatikamake. Atĩ studio karerirwo gũtingĩragwo nĩ mũndũ ũtarĩ iratũ. Rĩu na ithuĩ ũcio ti mũndũ ũrahĩtithia mwana. Bwana asifiwe sana. Ah, ona niĩ ndiaingĩrire kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩ haha kĩa Idi na iratũ. To kĩrĩ o haha rĩrĩa mũgũka nĩ ngũmuonia. Ndiaingĩrire na iratũ. Ndirĩ ndaingĩra, rĩa mbere ciumia ta igĩrĩ ũguo ithatũ ndiaingĩrire na iratũ. Bwana asifiwe sana. Ti iratũ iroka kũhunjia na ti iratũ iroka kwaria ũhoro wa Ngai, na niĩ ndĩ mũira ndiaingĩrire na iratũ, na andũ a itũra rĩrĩ no aira. Na nĩkĩo ũrona mbara ĩmarũrĩire ũguo, no ĩmarũrĩre ta biribiri ĩ maitho, no rĩu mũgũikara o ũguo nĩ thĩna wanyu. Ndũngĩgirio uge ũrĩa ũrenda kuga, na ndũngĩgirio warie ũrĩa ũrenda kwaria, nĩ thĩna waku. No nĩ ngenirio nĩ kamwana kau tondũ kandirikanirie mĩaka ĩyo ya tene, o na niĩ ngĩambĩrĩria kũingĩra kĩgongona-inĩ. Gũtirĩ kĩratũ kĩa mũndũ ndaingĩrire nakĩo. Na baba witũ ndamakaga, na no agũthaga prisoner igĩrĩ na Guinness itukanĩte arĩo wega ahote kwĩĩta wa mũcai, na ndaiguaga thĩna. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkenyarare na ndũkae kwĩira. Na ndũkae kwĩhũthia. Ithuĩ tũtigũtũũra haha tũrĩ. Na no nginya wĩra ũyũ tũraruta ũrĩrutwo nĩ andũ angĩ, twende kana tũtiende. Thũmbĩ ndĩtũraga mũtwe ũmwe tene na tene, bata nĩ kũhanda wega kĩrĩa ũrahanda thaa ici. Na ndũkae kwĩnyarara onawe ũrĩ o harĩa ũrĩ, na ndũkae kwĩira, na ndũkae kwĩhũthia. Kaba ũhũthagio nĩ andũ, kaba ũiragwo nĩ andũ, no we mwenyewe ndũkae kwĩira, nĩ tondũ ũngĩĩira nĩ weyũraga. Kwĩira na kwĩnyarara na kwĩhũthia nĩ kwĩyũraga. Ndũrĩ ũtiganu na mũndũ ũrĩa ũnyuaga ndawa agakua. Tondũ ũrehũthia na wombirwo nĩ Ngai. Ũrenyarara na nĩ Ngai wakũmbire. Ũguo ndũkae kwĩira, ndũkae kwĩnyarara na ndũkae kwĩhũthia. Ngai witũ amũrathime. Nĩnjũĩ nĩ mwatinda wega na thayũ wa Mwathani, na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ mwatinda mũgĩtungata Ngai ũrĩa we, na Ngai amũrathime nĩ tondũ wa thayũ ũcio mwĩ naguo, na ũtugi ũcio mwĩ naguo wa Ngai. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũranjĩrire ira, na kaũndũ kau nĩ karathekirie. Ndara imagine TV iria monaga ta ingĩiganĩra o Nairobi, iria monaga ta ingĩiganĩra o matũra marĩa matũgĩru, iria monaga ta ingĩiganĩra o kũndũ kũrĩa kũrĩ igweta kana matũra marĩa mairige, ĩ gũkũ kwao. Bwana asifiwe sana. Ti ithuĩ, nĩ Ngai. Ti niĩ, nĩ Ngai. Ti hinya wakwa, nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na amũhe kũiganĩra na gĩkindĩrio kĩega. Andũ arĩa othe marĩ thabarĩ-inĩ magĩũka kuma bũrũri wa Amerika, na arĩa me thabarĩ-inĩ cia mabũrũri matiganĩte, mabũrũri ma UK, nĩ kũrĩ ũ confirm-ire ũmũthĩ nĩ aroka kuma Germany, God bless you, Ngai amũrathime na amwĩke wega. No kũrĩ maroima Ireland, Ngai amũrathime. No kũrĩ maroima kũu kũngĩ njĩrirwo nĩkũ, ndaririkana nĩ ngũkwĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai aromũhe thabarĩ cia rũgendo, tha cia rũgendo, na amũhe thabarĩ ĩna hinya wake na ũtorania wake. Nĩ njũĩ rũgendo nĩ rũkoragwo rwĩ rũritũ, Ngai witũ aromũririkana na amũhũthĩrie rũgendo. Nao arĩa makinyĩte, arĩa manjĩrire nĩ he mũndũ ũnjĩrire nĩ akinya ũmũthĩ, bũrũri ũrĩa arathiaga, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na arĩa twatinda nao, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai. God bless you. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 na ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ na nĩ ngwendaga tũthome harĩa tũroigire thĩinĩ wa kamũraini ga kanana na ga kenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũigue ũhoro wa Jerusalemu I mean wa Babuloni rĩkĩrwo nĩ rĩgũu itũũra. Na no nyende tũtanakinya hau tondũ ndĩrakũheire homework ũthome raini ya kanana na, na ya kenda-rĩ, nĩ ngwenda ũnjĩre ũtaũkĩtwo atĩa nĩ raini icio igĩrĩ ya kanana na ya kenda. No niĩ ngwambĩrĩria haha raini ya gatandatũ nyingĩre ya mũgwanja nĩgetha nawe ũkorwo wanyandĩkĩra ũnjĩre atĩrĩ nĩ ngũthoma haha atĩ uh, Nĩ ũthomire ĩĩ, ũnyitire atĩa? Ũ understand ire atĩa? Na ndũgakorwo ũrathoma thaa ici na wandĩke. Ĩyo nĩ Mwakenya na ti njĩtĩkĩrie gũkũ. Ithuĩ nĩ twĩhokekaga. Twakorwo tũtinathoma tũkoiga tũtinathoma, twakorwo nĩ tũthomire tũkoiga nĩ tũthomire. God bless you. Ũguo twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 No niĩ ndambĩrĩria harĩa kamũraini ga gatandatũ, ndacoka na thutha hanini, na nĩndĩrakwĩrĩte kamũraini ga kanana na ga kenda ũthome na ũgerie gwĩciria ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha ũmenye ũrĩa raini ĩyo ĩroiga, kana wethe reference handũ hangĩ, na ndũgethe thaa ici. Wakorwo ndũnetha mathaa marĩa moima ho, tigana naguo reke tũthome. No ũngĩetha na uge ndetha thaa ici, Na ndeciria thaa ici ndũngĩũrio nĩ mũndũ, bata nĩ warie ma. No ndũkanjĩre nĩ thomire rũcinĩ na ndathoma hwainĩ. Ndatinda ngĩthoma handũ hau, kiugo kĩu nĩ niĩ kĩrarĩria. Aca twaragia ma, tondũ ndũrĩ mũndũ ũgũkũria. No ona ũngĩthoma thaa ici no ũnyite na ũtaũkwo, ũnjĩre ndathoma thaa ici, na nĩ kiugo kĩu nĩ kĩandeithia, nĩ kĩandathima, kĩroiga ũndũ mũna na mũna, ndeciria ũndũ mũna na mũna na mũna. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega, na nĩ ũkoragwo wĩna riri, na wĩna hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagatĩ. Twĩ thĩinĩ wa kũgũrĩrio 14 Jimmy Kĩongo, twĩ raini ya gatandatũ. Ĩni. Ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagatĩ, arĩ na ũhoro mwega ũtagathira. Ndĩrakũririe ũhoro ũyũ mwega mũraika akinyia nĩ ũrĩkũ? Ũhoro mwega ũtagathira o na tene na tene, wa kũũmĩrĩria andũ arĩa matũire gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩĩ nĩndĩrona andũ nĩmaruta ũira niĩ ndinathoma, ndinathoma. Mũndũ ona nĩagaga time, ndigũkũhitha mũndũ nĩagaga time, no nĩ wega gũkoragwo na kĩrĩkanĩro hakuhĩ, ũkagĩaga na ndagĩka ona ithatũ tu cia gũthoma kiugo kĩa Ngai. Na nĩ wega kwaria ma Ngai amũrathime. Ah, Ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagatĩ arĩ na ũhoro mwega ũtagathira, o na tene wa kũũmĩrĩria andũ arĩa matũire gũkũ thĩ. Nĩ kũrĩ na ndũmĩrĩri ya Ngai. No nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie wega na ũnyite mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai nĩ ĩkinyĩrĩre andũ othe arĩa athingu na arĩa atheru na arĩa mendete Ngai. Na arĩa matarĩ ũhonokio-inĩ maigua ndũmĩrĩri ĩno mahonoke mũno. Tondũ ndũgecirie haha haroneka ta hena thayũ, ta thayũ ũkuoneka irabu-inĩ. Ndũkuoneka. Haha haroneka ta hena kĩeneni, hekuoneka kũrĩ ahoi mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ndũkuoneka. Ndũkone haha haroneka ta hena kũmanĩrĩrio, ta mũndũ aromĩrĩrio aikare ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Tiwe ũromĩrĩrio. Nĩ mũndũ wothe ũingĩrĩte thĩinĩ wa hema na agaikara etereire mũhikania. Ta wĩcirie ũhoro wa airĩtu atano ogĩ, wambe weherie acio atano akĩgu. Airĩtu aya ogĩ O marĩ airĩtu nĩ mairigĩire ũhonokio wao, na maarĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire ya gweterera. Maarĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire, makindĩirie, metereire, mena matharaita mothe ma kwamũkĩra mũthamaki wa athamaki, mena matharaita mothe ma kwamũkĩra mũhikania. Bwana asifiwe sana. Aya atano akĩgu, nĩ harĩ ũndũ ngwenda gũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ gũtwara matwarĩte acio atano ogĩ kĩhiko-inĩ. O ta ũrĩa ũngĩtũngana na mwanake mwenzako, mũirĩtu mwenzako, mũthuri mũtumia, ũmwĩre ndathiĩ kwa nyina wa ng'ania, ndwara kwĩna wĩra wĩkuo, ũmwĩre niĩ ndirĩ mwĩte na niĩ ndingĩthiĩ tondũ ndanjĩtĩte. Ĩhĩ, mũndũ ena ũndũ nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tũthiĩ. Akuona-rĩ, agĩconoke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũkoima mũndũ thutha wĩ rũgendo-inĩ. Nowe nĩ akuĩte 50 yake ya kwĩyandĩkithia, Nĩ akuĩte igana rĩake rĩa kwĩyandĩkithia, nĩ akuĩte karia gake ga gũthiĩ kũhotha. Ũguo we onawe wakinya kũrĩa ũgũthiĩ kuga niĩ ũyũ ona njoya bara. Ndikwĩharĩrĩirie na ndikũmenyete tondũ ũranjĩtĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ moimagarĩtie andũ arĩa angĩ ũhonokio-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ moimagarĩtie andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩrĩa ndĩramwĩra mũingĩre thĩinĩ wayo, tondũ Akalidei nĩ mekuorotwo nĩ igũrũ. Ahumenayo Ngai witũ nĩ ekũdeal nao. Amena Kristo nĩ megũkĩrĩrwo na cikaro ciao iria itũgĩrĩtio mũno nĩ igũkĩrĩrwo na nĩ ikũharaganio. Mĩcemanio ya andũ arĩa matendete Ngai nĩ ĩgũkĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Matũũra marĩa mairige marĩa macurĩtio mĩhianano ĩmwe ya ĩrĩa mũhũragwo mbica nayo nĩ megũkĩrĩrwo. Itũũra rĩothe rĩhandĩtwo mũhianano mwacũhie bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie nĩ megũkĩrĩrwo tondũ mĩhianano ĩyo nĩ ĩtuĩtwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa megũkorwo andũ arĩa maromĩrĩrio nĩ kiugo gĩkĩ nĩ niĩ nawe, no ũcio ũngĩ ũgwĩtĩkĩra kũingĩra hema-inĩ atatitikanĩtie, arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mũirĩtu ũrĩa mũũgĩ. Airĩtu aya ogĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maingĩrire na makĩoya position harĩa yagĩrĩire, makĩingĩra hema-inĩ meterere mũhikania. Na makĩmenya ithuĩ nĩ tũgũkua nguo cia kĩhiko. Na nguo iria mehumbĩte, nguo ya mbere nĩ ya gũkirĩrĩria. Nguo ya kerĩ ĩrĩa mehumbĩte na wandĩke handũ, ndũgacoke ũnjũre atĩ ugire atĩa. Nguo ya mbere nĩ ya gũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nguo ya, na nguo ĩyo ya gũkirĩrĩria yarĩ theru. Nguo ĩyo ndĩarĩ na kaũgũ. Nĩ mehumbĩte nguo ya gũkindĩria. Tondũ kwarĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ mangĩathiĩte ndĩti tondũ nĩ airĩtu. No makĩmenya tũgũtigana na ndĩti cia thĩ, tũingĩre ndĩti-inĩ ya mũthamaki na ya mũhikania na tũkindĩrie kuo. Ũguo ni nguo ciarĩ theru na ciarĩ smart. Bwana asifiwe sana. Airĩtu aya ogĩ nĩ marĩ na kĩndũ kĩngĩ marĩ nakĩo nyonaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Airĩtu aya waigua makĩrwo nĩ ogĩ, matiohĩgĩte ũgĩ wa thĩ. Tondũ ũgĩ wa thĩ nĩguo thiaga mĩgithi, ũgĩ wa thĩ nĩguo thiaga raha. Ũgĩ ũrĩa marĩ naguo nĩ wa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Andĩka hau ũguo. Marĩ na ũgĩ wa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Bwana asifiwe sana. Neyo nĩ nguo mehumbĩte, nguo ya ũthingu. Nguo ĩrĩa ĩngĩ mehumbĩte, nguo ĩrĩa ĩngĩ mehumbĩte nĩ nguo ya anointing. Maguta mao marĩa maitĩrĩirio nĩ mwathi mweneo maitĩkagĩrĩra kũndũ guothe. Ona wamarora ũguo nĩ wonaga andũ aya nĩ amũre, nĩ andũ a Ngai. Andũ aya nĩ amũre, nĩ andũ a Ngai. Nĩ njũĩ Jimmy Kĩongo nĩ egũthiĩ agĩtwandĩkagĩra point icio akamũikĩria mũtikae kũriganĩrwo. Andũ aya nĩ amũre, nĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ wa gata, wa kana na no wage kũ understand wega. Hihi matiendaga gĩtango, no no wone ta matarĩ aheani. He hĩndĩ ya kũheana na he hĩndĩ ĩtarĩ ya kũheana. Amen. Matiendaga gĩtango. Nĩ ndĩmonaga na nguo nyingĩ mehumbĩte. Ũguo anointing yake ndangĩakũgaĩire. Magĩkorwo me thĩinĩ wa hema-inĩ ĩrĩa mathĩtwo mathiĩ mageterere mũhikania. Ũguo rĩrĩa mũhikania okire mũrango ũkĩhingwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ ndĩciragia ta mũndũ. Ndiũĩ kana mũhikania nĩ amoririe. Ĩ airĩtu arĩa moima haha akĩgu rĩ, irimũ iria ciuma haha cithire kũ? Cigwĩciragia gũkũ no cikare kũndũ gũtarĩ na maguta mena matawa? Matioririo. Ta ũrĩa we wanetwo handũ ũgathiĩ na mwĩtĩo. Ũgathiĩ na mwĩtĩo ona ũthiaga ũcereirwo nĩgetha andũ othe ma notice nĩ wakinya. Bwana asifiwe sana. No ndũrĩ kĩndũ na ndũrĩ ũndũ ũhana. Andũ arĩa mekindĩrĩte wega ũhonokio-inĩ nĩ mararũĩrĩrwo nĩ igũrũ. Andũ arĩa mekindĩrĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ mekũrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa mekindĩrĩte wega ũthamaki-inĩ wa Ngai, ũgitĩri nĩ ũrekereirio igũrũ rĩanyu na mũtigetigĩre. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ mũtigetigĩre. Ona mwamakio nĩ ma scarecrow, ona kĩmwe gĩkorwo gĩ kĩraihu tondũ nĩ kĩronekera kũraihu, na kĩngĩ gĩkorwo hihi gĩ gĩkuhĩ, ĩ gĩ scarecrow, ndũkae kũmaka. Ona kĩngĩkorwo gĩ kĩraihu, gĩkorwo nĩ kĩraihu, nĩ mũtĩ ũronekera kũraihu mũno, ndũkae kũmaka na ndũkae gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũmaka na ndũkae gwĩtigĩra. Ingĩra thĩinĩ wa hema. Matũũra marĩa matũũgĩru na marĩa monekaga ta matangĩhutĩka, gũtirĩ hĩndĩ megũkorwo marĩ igũrũ rĩa ũthamaki ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra. Me thĩ na me kũraihu mũno, nĩ andũ monaga me matũũgĩru. Mũmena Kristo tondũ rĩu nĩ agĩte thoni mũno, mũmena Kristo. Nginya ndĩrĩ iria mamandagĩra mũtu nĩ ikũgĩa maĩ, nĩ ikũiyũra igunyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ikũgĩa ciũra. Korwo no mũmenye thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho twĩha na twĩ level ĩrĩkũ, ndũngĩmaka kuga Jesu nĩ mwathani na ndũngĩtigĩra, ndũngĩmakio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Ndũngĩtigĩra kumbũra ũhonokio wa mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ andũ mũndũ twaririe nake arĩ bũrũri wa Israel, nĩ mũcirika witũ. No ĩkũhũragĩra kũmenyithia arĩ o kuo na njĩra tũthiĩ na mbere tu, thiĩ na mbere, thiĩ tu na mbere na kũndirikana Bishop, niĩ na nyũmba yakwa. Ndamwĩra ndũkamake, bata nĩ ũkorwo wĩ Mũisiraeli. Ndwĩthira ũtarĩ na ũhinga Ũisiraeli-inĩ, ũtarĩ na mathangania. Ndamwĩra o na thĩ ĩno yothe yokĩrĩra Mũisiraeli ndĩmĩtoria, tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai ahingie uge wake kũrĩ generation ĩrĩa tũrĩ. Andũ makĩendaga na matekwenda. Nĩ kũmakio mũmakagio. Mũgetigĩra hanini, rĩu ti kũmakio. Ngai aroke Ngai. Na mũtirathaithwo. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ na ihinda rĩa gũthaitha athamaki a thĩ. Gũtirĩ na ihinda rĩa gũthaitha arĩithi. Korwo wĩ mũnabii wa Ngai, njuge ta Simeon ũrĩa anyitire Jesu gwake ũgeni, hagĩũka mũtumia waumĩte na kũu bara, na oimĩte kwĩyendia tondũ maandĩko makiugaga arĩ mũmaraya. Onake akĩingĩra iruga-inĩ. Naingĩrire iruga-inĩ ndagĩka ya mũico e mũtumia mũgĩ. Akĩingĩra iruga-inĩ na akĩnegenia nginya mwene iruga tondũ ona ndakĩrĩ mwĩte. No ndathiĩte abatarĩtio nĩ mwene mũciĩ, ndathiĩte abatarĩtio nĩ arĩa mararuga, ndathiĩte abatarĩtio nĩ irio ciao, athiĩte gwetha mũhonokia. Na tondũ nĩ amuonire na keneni harĩa aingĩrĩra, akĩmũkora kuo na cuba ũiyũire maguta. Ngoro ya mũndũ ũyũ warugĩte ndengũ ĩgĩtũkũyana. Ngoro ya mũndũ ũyũ yagũrĩte nyama ĩgĩtũkũyana yona mũtumia ũcio. Ngoro ya mũndũ ũyũ wathanĩte akandĩka metagwo atĩa outside catering ĩgĩtũkũyana na yarakarĩire Jesu atĩ nĩ aroimwo thutha nĩ andũ arĩa ehia. Ũhinga wake Jesu akĩwona thĩinĩ makĩrĩa na makĩnyua. Kiugo kĩu kĩngenagia mũno na gĩkanjĩkĩra hinya mũno. Na no nyende ũndirikanie harĩa kĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mũtumia ũcio oragire cuba wake wa maguta awĩitĩrĩrie mwathani witũ Jesu Kristo, ngoro ya mũndũ ũyũ ĩkĩinama, na nĩ mũrĩithi, nĩ mũthĩnjĩri Ngai, nĩ mũndũ mũnene. Na ũngĩona mũndũ ũrakuhĩrĩria Jesu na agetĩkĩra Jesu kũingĩra gwake arĩe na anyue, harĩ na ũrutani wa Ngai hau. Amen. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Ngoro yake aririkana ndengũ iria arugĩte nĩ ikũrĩo nĩ mũmaraya, akĩigua thĩna. Aririkana na nĩguo agaragarĩtie mĩgate ya mũtu ũrĩa mũhinyu ya ngano ya cairi, nĩ ikũrĩo nĩ mũmaraya, agĩtũkũyana. Ũthamaki ũyũ nĩ wa mũndũ o wothe, mũndũ ũrethurĩra, ti waku wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. He mũthuri mũrata witũ na Reverend Recho wĩ haha Gathanjĩ wĩtagwo Sikia Uzito ainĩte Jesu nĩ witũ ithuothe. He rwĩmbo ainĩte Jesu nĩ witũ ithuothe tũmwenyũre gacunjĩ gacunjĩ ti wa andũ amwe. Nĩ rwĩmbo rwendetwo nĩ Reverend Recho mũno ndiũĩ kana nĩ rwĩ gũkũ nĩ ekũhũrĩrwo rĩmwe. Atĩ Jesu nĩ witũ tũrĩ ithuothe tũmwenyũre gacunjĩ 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 gacunjĩ. Ndũkarege nake na ndũkamuoye e wothe. Aini a nyĩmbo nĩ ega Ngai amarathime. Ngoro ya mwene mũciĩ ĩgĩtũkũyana ĩkiuga korwo mũndũ ũyũ nĩ mũnabii. Akĩambĩrĩria kwĩyarĩria na thĩinĩ nĩ angĩamenya mĩtũrĩre ĩrĩa ĩtũrĩtwo nĩ mũtumia ũyũ. Hĩndĩ ĩyo no kũrĩa mararĩa ndengũ, Jesu akĩmũhũgũkĩra, Simeon, nĩ njũĩ mũndũ ũyũ nũ. Nĩ twerwo nĩ Mark 14, Ngai akũrathime. Nĩ ngũrigagwo nĩ ha. Ndikũririkanaga wega biũ, na itekũririkana ndĩmwĩraga ndiraririkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twerwo nĩ Grace Njeri, nĩ twerwo nĩ pastor witũ wa kũrĩa Austria. Bũrũri wa Austria, Pastor Grace Roman, nĩ tũrona Mark 14, nĩ tũkũrora hanini. Tũraria ũhoro wa kũguũrĩrio 14 thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ. Mũtumia ũyũ tiwe waharĩrĩirie iruga. No agĩthiĩ ena theme o ĩmwe tu, ndathiĩ kũmathia mũhonokia. Ndathiĩ gwetha Jesu Kristo wa Nazarethi. Niĩ ndirĩ na bata na ũtonga waku Simon. Ndirĩ na bata na ndengũ ciaku. Ndirĩ na bata na mĩgate yaku ya ngano ya cairi ya mũtu ũrĩa mũhinyu. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ na bata na indo icio ciaku, ngũkũ icio ciaku cia kũhĩhio na cia gũtherũkio na cia gũcamũrwo, ndirĩ na bata nacio. No ndĩ na bata na ũrĩa ũingĩrire na mũrango ũyũ gwaku, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũhonokia. Na nĩ njũĩ o na ndũmũharĩrĩirie maguta ma kwĩhaka nyarĩrĩ, o na ndũmũharĩrĩirie maguta ma kũmũitĩrĩria we. Ndũharĩrĩirie. Simeoni ndũharĩrĩirie. We ũharĩrĩirie irio cia nda. No maguta ndũrĩ na revelation yamo. Maguta maya maingĩririo gwa Simeoni nĩ mũtumia ũyũ marĩ ma kũharĩrĩria Jesu Kristo. Nĩndakwĩrire nĩ itwaranaga ũguo ona Mark, Matthew nĩ itwaranaga ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ tũgũthoma. Na Ngai amũrathime. Ona Peter Kimani nĩ atwĩra nĩ Mark 14 kwambĩrĩria ĩmwe nginya kenda. Benedita Ndegwa nĩ atwĩra nĩ Matthew 26 verse 6. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũtumia ũyũ akĩgĩa na ũgĩ wa kũmenya niĩ nĩ ngũthiĩ kuona mwathani na ndigũthiĩ kuona mwathani moko matheri. Nĩ ngũthiĩ kuona mũhonokia na ndigũthiĩ kuona mũhonokia moko matheri. Ngũthiĩ na maguta. Maguta marĩ ma goro mũno onamo. Ona treasurer ngwĩciria nĩ hau nĩ atamenyire Judas. Nĩ atamenyire ũhoro ũcio wa wega. Tokorwo hau no angĩarĩtie ũndũ hihi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndikĩũĩ kana nĩ arĩtie, ndikwenda kwamba kuga ũndũ, nĩ tũgũthoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Akĩingĩra na maguta. Maguta matarĩ manyinyi, maguta marĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩingĩra kũ? Thĩinĩ wa hema-inĩ harĩa hagĩrĩire. Akĩriganĩrwo nĩ ũmaraya wake, akĩriganĩrwo nĩ waganu wake, akĩmenya ndathiĩ gũcaria ũhonokio. Nake ũyũ mũhonoku, ũyũ mwathani acerire gwake arenda kũmũingata. Mũtikaingate andũ ũhonokio-inĩ nĩ tondũ wa irio cia nda. Nawe ndũkeire na ndũkae kwĩhũthia. Ingĩra kuo na hinya na ũtungate Ngai ũrĩa ũgũgũteithia. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũtungate Ngai ũtarĩ na guoya. Airĩtu arĩa ogĩ nĩ magitĩrire anointing yao. Nĩ magitĩrire nguo ciao na magĩikara hema-inĩ. Na ndakwĩra mũhikania aingĩra matioririo. Airĩtu acio ogĩ matirĩ maracoka. Matioririo. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nake oima mũũgĩ no nĩ arenda kũingata mũndũ ũrĩa mwaganu ndagakuhĩrĩrie mwathani. Na e kũu gwake ũgwĩtwo Simeoni. Na ena indo ciothe na nginya mwathani e gwake. No nĩ agĩa na nganja nake nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ wamuma thutha. Nĩ gũkinyĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagatĩ arĩ na ũhoro mwega ũtagathira. O na tene wa kũũmĩrĩria andũ arĩa matũire gũkũ thĩ. Nao nĩ andũ arĩkũ aya maromĩrĩrio ariũ na arĩ ithe witũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre hanini thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Mariko 14, Mark 14, tondũ nĩ wega Mathayo nĩwe ĩriganĩtie na Mariko, acoka Luka, Reke tũingĩre hanini. Nĩ haha ĩraitĩtwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na tũgũthoma tũteng'erete hanini, no rĩu tũtirĩteng'eraga, tũrĩgĩteng'erai twĩ Nairobi na twĩ gĩcagi-inĩ. Ĩĩ nĩ tũrĩthiaga kahora. Mathaa matigũtũteng'eria, tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai egũtũteithia. Tũtirĩroraga mathaa, tũrĩroraga rĩu wĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, gwatigarĩte mĩthenya ĩrĩ kũgĩe na gĩathĩ kĩa Bathaka. Nĩwona nĩ mahinda-inĩ ma kũrĩkĩrĩria, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na nĩ njũĩ mũtumia ũyũ rĩ, Nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Nĩ amenyaga. Nĩ amenyaga akamenya gĩathĩ kĩa Bathaka kĩrarĩo mũthenya mũna. Na ithuĩ tondũ tũtigĩthiaga rĩ, nĩ tũingatagwo nĩ kanitha rĩ. Hĩ, Bwana asifiwe sana. Na kĩa mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia. Nao athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na aandĩki-marũa magĩcaria ũrĩa mangĩmũnyitithia na wara makamũũragithie. Wara nĩguo tũũrĩte, na wara nĩguo ũtwethaga, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na wara ũririkane nĩ ithaga rĩa Caitani, nĩ ithaga rĩa Caitani. Na nĩho andũ moigaga ndũ ũcio ndangĩtũtica, tũkũmũtegera haha tũmũnyitũkie tũtige nĩ twamũrũnda thĩ. Nĩ wara wa caitani, rĩkoragwo arĩ ithaga rĩa ngoma na rĩkĩragwo ciande-inĩ. Ndiũĩ kana nĩwonaga ũrĩa andũ mekĩraga makuo manene haha moimĩrĩte, nĩ ithaga rĩa wara, shoulder, rĩkoragwo rĩrĩ ithaga rĩa wara. Na rĩrĩa tũgũthoma ũhoro wa matonyo, nĩ ndĩmũthomithia ũhoro wa ithaga rĩa wara. Rĩehumbĩtwo nĩ Herode ithaga rĩa wara, na nĩ rĩarutire rĩrĩ gown kana gĩthii, akĩrĩhumba Jesu Kristo akĩmũnyũrũria. Nĩ ithaga rĩa wara na ũhinga. No harĩ mũthĩnjĩri Ngai akĩhumba gĩthii, nĩ nguo ya kĩnyũrũri. Bwana asifiwe sana. Harĩ mũthamaki nĩ wara, mũthamaki wa thĩ, no harĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩ nguo ya kĩnyũrũri. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩ, gwatigarĩte mĩthenya ĩĩrĩ kũgĩe na gĩathĩ kĩa Bathaka, na kĩa mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia. Nao athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na aandĩki-marũa magĩcaria ũrĩa mangĩmũnyitithia na wara makamũũragithie. Githĩ ndwakĩigua? Tondũ moigire atĩrĩ, Ti hingo ya gĩathĩ, kĩrĩndĩ gĩtigathonje hihi. Ti hĩndĩ ya gĩathĩ, nĩ getha kĩrĩndĩ gĩtikae gũthonja. Kĩrĩndĩ nĩ gĩthonjaga. Nĩ kĩũragia mũndũ ũcio mwamũria kĩ. O na inyuĩ nĩ muonire kĩrĩndĩ gĩgĩthonja thĩinĩ wa social media. Nĩ tũĩ Gĩthirĩ na Wangarĩ wake morio kĩ. Nĩ twĩrwoi morio kĩ. Nĩ twĩrwoi. Mwaimba nĩkĩ? Nĩ njiguire, nĩ ira ndĩraiguire Reverend akĩũria ũhoro wa Waibakĩ mũndũ ũyũ wa Ngai. Rwĩmbo rũu rwangenirie mũno mũthenya ũrĩa rũnjĩkĩrĩire. Na ngiuga ũguũrio ũcio mũndũ ũcio arathimwo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ nĩ gĩthonjaga tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩũĩ kũrĩa kũhoyagwo Ngai na ma na roho tiga o kĩrĩa gĩa kwenda gwĩtua gwĩtũgĩria rĩ gũcapoti mbara ĩtarĩ ho rĩ nĩgetha kĩganwo na kĩendwo rĩ na acio matiagaga nĩ tũrĩthoma ũhoro wao na kwanja tũkũmona thĩinĩ wa maandĩko-inĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makĩona kĩrĩndĩ nĩ gĩgũthonja, mũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno anyitwo ihinda rĩa gĩathĩ kĩa Bathaka. Kĩrĩndĩ nĩ gĩthonjaga, kĩrĩndĩ nĩ kĩnegenaga, gĩkoria mũndũ ũcio rĩ, ai tũtimũĩ na sarakasi. Mũndũ ũcio rĩ, tũĩ nĩ ahonanagia, tũĩ nĩ ekaga maũndũ manene. O na kwĩ mũcemanio twathire gwake, gũtiarugirwo. Athuri marĩire mĩgate na thamaki makĩigania, o na mainũkire mahũniĩ. Rũgano rũu nĩ rwaragio. Rũu nĩ rũgano rũrĩa rwaragio. Bwana asifiwe sana. Na reke ngwĩre ĩka andũ wega o na rĩrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Handa mbeũ njega. Ti nĩgetha andũ magakwarĩrĩria, nĩgetha ũkarĩrĩrio nĩ igũrũ. Andũ aya makĩrora makĩona kĩrĩndĩ nĩ gĩgũthonja to marĩ andũ ogĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩndĩ gĩgĩthonja, kĩrĩndĩ gĩtigathonje hihi. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa aarĩ Bethania gwa Simeoni ũrĩa warĩ na mangũ, aikaire irio-inĩ, gũgĩũka mũtumia e na cuba wĩ maguta mũthemba mwega ma, me goro mũno, akĩũraga cuba, akĩmũitĩrĩria maguta macio mũtwe. Niĩ reke ngwĩre okorwo he kiugo thomaga gĩkangenia, ona nĩ thekaga ndĩ nyiki. Nĩ gĩkĩ. Na kwarĩ andũ amwe maarakarire, makĩĩrana atĩrĩ, Maguta macio magĩitangwo ũũ nĩ ũndũ kĩ? Maguta macio-rĩ, nĩmangĩendirio moime ciringi gũkĩra 300, iheo arĩa athĩni. Magĩgĩtetia mũtumia ũcio. Mũtumia ũcio ndarĩ na wĩra wa athĩni. Ndarĩ na wĩra wa athĩni. O ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Magĩtetia mũtumia ũcio. Nowe Jesu akiuga atĩrĩ, Mũtigei, mũkũmũtanga nĩkĩ? Nĩ wĩra mwega anduta. Nĩ gũkorũo arĩa athĩni mwĩ nao hingo ciothe, na ihinda o rĩothe mũngĩenda, mwahota kũmeka o wega. No niĩ-rĩ, mũtirĩ na niĩ hingo ciothe. Ũndũ ũrĩa ekũhota nĩanjĩka guo. Nĩaitĩrĩirie mwĩrĩ wakwa maguta mbere ya gũthikwo gũgĩgakinya. Bwana asifiwe sana. Na ngũmwĩra atĩrĩ na ma, kũndũ o guothe ũhoro ũrĩa mwega ũkahunjio, o thĩ yothe, ũguo naguo mũtumia ũyũ ekĩte no ũkeranagwo, nĩguo aririkanagwo. Nake Judasi, Turecara nĩaingĩrĩra haha. Amen. Nake Judasi Mũisikariota, ũrĩa warĩ wa arĩa 12, Agĩĩthiĩra kũrĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa anene nĩ getha akamũneane kũrĩ o. Nao maigua ũhoro ũcio magĩkena, makĩmwĩra atĩ nĩmakamũhe mbia. Nake agĩcaria njĩra hũthũ ya kũmũneana. Mwathani Ngai witũ arogoocwo. Ta reke tũrore rĩrĩ thĩinĩ wa version ya kĩndũ gĩgwĩtwo Matthew 26:6 ĩno tũheirwo nĩ Benedita Ndegwa. Hau nĩ hega. Ngai amũrathime. Ngwĩciria nĩ mwanyita ũhoro wa mũtumia ũcio. Hena ũndũ ndĩrenda ũnyite. Matthew 26 mũraini wa gatandatũ. Matthew nĩyo Mathayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ta reke tũrore harĩa ithathatũ Benedita. Matthew 26 verse 6. No ta reke twambĩrĩrie o ĩmwe. Githĩ tũtiaria tũtige kũrora mathaa? Na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa Jesu aarĩkirie mohoro macio mothe, akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, Nĩmũũĩ atĩ mĩthenya ĩĩrĩ yathira gĩathĩ kĩa Bathaka nĩgĩgakinya, na Mũrũ wa Mũndũ nĩagakunyanĩrũo akaambwo mũtĩ igũrũ. Hĩndĩ ĩo athĩnjĩri-Ngai arĩa anene o na athuri a kĩrĩndĩ makĩũngana kũu nja kwa mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene wetagwo Kaiafa. Magĩthiĩ ndundu nĩ getha manyitithie Jesu na wara makamũũragithie. Nĩtũraigua athĩnjĩri-Ngai ũhoro wa wara. Nao makiuga atĩrĩ, Ti hĩndĩ ya gĩathĩ, nĩ getha kĩrĩndĩ gĩtigathonje. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa Jesu aarĩ Bethania gwa Simeon ũrĩa warĩ na mangũ, mũtumia warĩ na cuba wa maguta me goro mũno agĩũka kũrĩ we akĩmũitĩrĩria mũtwe o aikarĩte irio-inĩ. Irio-inĩ nĩ kuuga metha-inĩ. No rĩrĩa arutwo moonire ũguo, makĩrakara makĩũrania atĩrĩ, Ũitangi ũyũ nĩ wa kĩ? Nĩ ũndũ maguta macio nĩ mangĩahota kwendio mbia nyingĩ iheo athĩni. Nowe Jesu aamenya ũguo, akĩmoria atĩrĩ, Mũgũtanga mũtumia ũyũ nĩkĩ? Nĩ ũndũ nĩanjĩka ũndũ mwega. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorũo arĩa athĩni mũrĩ nao hingo ciothe, no niĩ-rĩ, mũtirĩ na niĩ hingo ciothe. Nĩ ũndũ rĩrĩa aitĩrĩirie aitĩrĩirie maguta macio mwĩrĩ wakwa, ekire ũũ nĩ getha athagathage ũrĩa ngathikwo. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, kũrĩa guothe ũhoro ũyũ mwega ũkahunjio thĩ yothe, ũguo noguo mũtumia ũyũ ekĩte nĩũkeranwo nĩguo aririkanagwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngwĩciria nĩ mwanyita. Nĩngwenda Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda tũtaũkwo nĩ ũhoro wa maguta maya. Na ũhoro wa mũtumia ũyũ, ateng'era ndagĩka ya mũico, na Jesu atigĩtie hanini mũno anyitwo. Na ateng'era ndagĩka ya mũico na maguta make. Na nginya arutwo manegena na moria ũitangi ũyũ nĩ wa kĩĩ? Bwana asifiwe sana. Moria ũitangi ũyũ nĩ wa kĩĩ? Wanangi ũyũ nĩ wa kĩĩ? Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Harĩ ũndũ ngũtuĩria hanini. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe ndĩrakwĩra na nĩgetha ũthagathage ũhoro wa kũingĩra hema-inĩ tondũ hema-inĩ nĩ ĩkũgitĩrwo, hema-inĩ ĩna ũmenyereri, hema-inĩ wona waingĩra thĩinĩ wayo nĩ ũkwĩrorera, nĩ ũkwĩyonera, nĩ ũkwĩiguĩra na nĩ ũgwĩkora ũhonoketio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwĩkora ũhonoketio. Nĩ ũgwĩkora wohoretwo. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũteng'era ona arĩ ndagĩka ya mũico. Ũtue matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Tondũ ihinda rĩrĩa tũhetwo nĩ rĩa kũhonoka na kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ njũĩ wo ndũngĩhonoka tondũ wĩna kahiũ ũnyitĩte ga gũthĩnja mbũri rũciũ. Ũhake nyũmba yanyu thakame na ũite tatha kũrĩa mĩhaka-inĩ tondũ nĩ mũratũrire mũgũnda. Nĩ njũĩ we ũroiga ndũngĩhonoka, hena ndegwa ĩrarehwo kwanyu ya kũrĩha gathirĩ karĩho ga cũcũ wanyu. Rĩu ndegwa ĩyo nĩ ĩroka, nĩyo ũramereria mata. Nĩ njũĩ ndũngĩhonoka. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kwĩrwo ũrute icunjĩ cia ikũmi na sadaka. Na kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩgiragia andũ aingĩ mahonoke. Na ngurubu-inĩ ciao kũruta mbeca gũtikoragwo arĩ thĩna. No kanitha-inĩ moĩ nĩ tũhũ. Gũtirĩ na thĩna. Nĩ thĩna waku, ũcio nĩ thĩna waku. Ndũrathaithwo nĩ mũndũ ũrute. Thiĩ na ũtonga waku na kũu. Ũrathaithwo ũhonoke. Ũingĩre thĩinĩ wa hema. Ũingĩre thĩinĩ na ũkindĩrie. Nĩ mũkwĩyonera na maitho na nĩ ndĩmwĩrĩte. Ngai nĩ ekwerekera matũũra marĩa mairige kũrĩa ũhoi wa mĩhianano ũrĩ. Ngai nĩ ekwerekera kũrĩ Amisiri, nĩ ndĩmwĩrĩte ũguo. Ngai nĩ ekwerekera kũrĩ Afilisti. Ngai nĩ ekũinainia, nĩ ekũinainia, nĩ ekũgũtha mĩgamba ya thĩ yenyenye nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ kuo. Ĩta njĩrai atĩrĩrĩ, generation ĩno mũrenda ĩmenyithio kwĩ Ngai na kĩ? Gũtangĩũka mahũra-rĩ, andũ aya matangĩkĩigua? Ona moka mategũkĩigua. Makĩnyararĩte uge wa Ngai na makanyarara Ngai, tondũ nĩ mathomete science, makamenya makũmbĩ macio magoka rũciũ, ũguo matikoima nyũmba. Makamenya aici ĩyo ĩkagwa Thursday, makagũra irio makaiga. Bwana asifiwe sana. Makamenya rũhuho rũu na rũkaheo rwĩtwa, huho icio ikoragwo nginya ihetwo marĩtwa tondũ wa ũgĩ ũrĩa ũrĩ kuo. O mũndũ akĩgeria gũkararania na Ngai. Rũgũka rũngĩ, ona we ũrũhete rĩtwa, ona we ũiguĩte rĩtwa rũmũharaganie. Ndiũĩ ningĩ mũkoiga atĩa. Ũthamaki ũrĩa mũrateng'eranagia mũrateng'erania naguo ndũnyitĩkaga. Ũthamaki ũrĩa mũrateng'erania naguo ndũhotagwo nĩ mbara na ndũnogaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũteng'era tũingĩre hema-inĩ tondũ tũkũhonokerio hema-inĩ. Hema nĩ ũhonokio, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Haleluya. Ihinda rĩa Mwathani nĩ rĩkuhĩrĩirie. O na kũrĩ o ahonoki matarenda kũigua ihinda rĩu nĩ rĩkuhĩrĩirie, nĩ a Simeoni. Nĩ kũrĩ matarenda kũigua maguta nĩ megũitĩka. Tondũ matirataũkwo nĩ harĩa tũrĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Angĩkorwo maandĩko matwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ ũkũndirikania nĩ Jeremia cigana, atĩ thũngũrũrũ na ndirahũgĩ na cũcũ wa njoka na mũrũaru, thũngũrũrũ, ndirahũgĩ, cũcũ wa njoka na mũrũaru, icio nĩ nyoni. Nĩ imenyaga mahinda ma gũthama. No andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma cira wa Jehova. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. We nĩ ũrũmbũyagia matuĩro ma cira wa Jehova? Nĩ ũrarũmbũiya ũkamenya harĩa tũkinyĩte? Githĩ ti wega gũgĩthomithia andũ? Bwana asifiwe sana. Na waigua ngĩkwĩra mĩhianano nĩ ĩkũinainio, nĩ ĩkũinainio. Waigua ngĩkwĩra mũmena Kristo nĩ ekũinainio, nĩ ekũinainio. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndiroiga ndĩ mwagĩrĩru ĩ, no gũtuo nduĩtwo coro na ngũũhuha ũrĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngũũhuha ũrĩa wagĩrĩire. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũguo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio, ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagatĩ arĩ na ũhoro mwega ũtagathira o na tene wa kũũmĩrĩria andũ arĩa matũire gũkũ thĩ. Aũmĩrĩrie ndũrĩrĩ ciothe na mĩhĩrĩga yothe ya andũ a mĩario yothe na iruka ciothe. Akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, Wĩtigĩrei Ngai na mũmũgooce, amu ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra nĩ ikinyu. Mũthathaiyei arĩ we wombire igũrũ na thĩ, na iria rĩrĩa inene, o na ithima cia maĩ. Mũthathaiyei arĩ we. Tigai gũthaitha mĩhianano ĩyo mũrathaitha. Tigai kũhoya ndama icio mũrahoya. Ndama itaragwo ũguo. Bwana asifiwe sana, ciũma. Icio ti Ngai, icio itingĩkũhe muoyo. Icio nĩ ciaku na karoti yaku. Tondũ ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra ciira nĩ ikinyu. Mũthathaiyei arĩ we wombire igũrũ na thĩ, na iria rĩrĩa inene, o na ithima cia maĩ. Bwana asifiwe sana. Iria rĩrĩa inene rĩombirwo nĩ Ngai, rĩrĩa ũngĩrorera haha wage kuona mũico kana kĩambĩrĩria, na ithima ici wonaga na ritho rĩmwe ũkona nĩ gathira gathirĩire o hau no Ngai wombire. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Ngai ũyũ nĩwe wombire thĩ ĩno, na nginya ona acio maregaga makoiga gũtirĩ Ngai nĩ irimũ, nĩguo maandĩko moigaga. Ũguo na mũndũ akiuga gũtirĩ Ngai one na thuti na tai ũkamenya gĩkĩ nĩ kĩrimũ, nĩ kĩrimũ gĩkĩgu, kĩmũndũ gĩkĩgu. Bwana asifiwe. Nĩ maandĩko moigaga. Kana kĩrimũ nĩ kuga atĩa? Kĩrimũ nĩ kuga kĩmũndũ gĩkĩgu, kĩmũndũ gĩtarĩ na wĩcirio, kĩmũndũ kĩbũng'a. Kĩretĩkia gũtirĩ Ngai. Tondũ irimũ nocio ciugaga gũtirĩ Ngai nĩguo maandĩko moigaga. Ũguo kĩrimũ no tũgĩte ũrĩa guothe tũngĩenda, kĩmũndũ gĩkĩgu, kĩmũndũ gĩtahana, we rĩu nĩ ũkũmenya ũrĩa ũngĩgĩta kĩmũndũ kĩu. Amen. Bwana asifiwe sana. Haya, ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 kamũra-inĩ ka inyanya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, agĩcoka agĩũka mũraika ũngĩ, hau nĩho ndĩrenda ũnyite mũno, wa kerĩ, akiuga atĩrĩ, nĩ igũu Babuloni-rĩ, itũũra rĩrĩa inene-rĩ, nĩ igũu, o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Babuloni hahetaragwo arĩ itũũra rĩmwe rĩa marĩa matũũgĩru. Rĩkũng'aũranio hamwe na ngai ciarĩo, rĩkũng'aũranio hamwe na makari marĩo, rĩkũng'aũranio hamwe na betha ciao, o na kũrĩa mahithĩte cĩbu-inĩ ndũngĩkinya. No Ngai mwene ũhoti nĩ egũkinya, tondũ nĩ igũu, nĩ ihinda rĩa kũgũithio. Na thĩ ĩno yothe nĩ ĩkũinamĩrĩra yuge ũyũ nĩwe Ngai. Thĩ ĩno yothe nĩ ĩkũinamĩrĩra yuge ti itherũ gũkũ nĩ guoko kwa Ngai. Tondũ Babuloni ĩkũgũithio na kĩndũ kĩhũthũ mũno. Na harĩa Ngai atharia mũtikũhota gwaka kĩrĩndĩ gĩkĩ mũnjigue na mũnyite. Harĩa Ngai ekũgerera na gĩthingithia mũtiĩhota gwaka. Kũrĩa Ngai witũ egũkorwo nĩ guoko gwake kwamomora na kĩguũ, mũraika wa kĩguũ erwo akinyũkie maĩ hanini. Merekerio gwaku nyũmba, merekerio nyũmba ciaku, wabici ciaku, merekerio matũũra marĩa mũtũgĩrĩtie, gũtiakĩka. Ũigue na ũnyite. Ngai ndereka gwakĩke. Bwana asifiwe sana. Babuloni ĩkiugĩrĩrio ĩkĩrwo nĩ rĩgũu, nĩ igũu Babuloni. Babuloni-rĩ, itũũra rĩrĩa inene-rĩ, nĩ igũu, o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Mũmena Kristo nĩ ahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno kũgarũra andũ manyũrũrie Jesu Kristo, manyũrũrie ũthamaki wa Ngai. Ũguo harĩa maikaraga magĩcira na makĩgaya mbeca ici igũthiĩ Afrika mwena wa mũhuro, ici igũthiĩ Afrika ya rũgongo, ici igũthiĩ kũnengerwo mũthamaki fulani wa bũrũri ũcio, ũcio ndarĩ thĩna, ona mbeca nĩ ũguo, nĩ moĩ. Bwana asifiwe sana. Hau hau gaturwa-inĩ kau no gekũng'aũranio mũthenya barigici. Na ta reke ngwĩre, Ngai ndaroka ũtukũ kũng'aũrania mĩhianano ataragĩgwĩtigĩra. Ngai ndaroka ũtukũ kũrekereria mĩaki. Ngai ndaroka ũtukũ kũrekereria kĩguũ. Atĩ rĩrĩa mũkomete atĩ mũtikamuone. Ndaragwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ũrerwo ũingĩre thĩinĩ wa hema, na hema ĩno waingĩra thĩinĩ wayo ũgĩe na gũkirĩrĩria, na ũgĩe na gweterera, na ũgĩe na gĩkindĩrio kĩega waingĩra thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno, waingĩra thĩinĩ wa ũrutani-inĩ ũyũ ũgĩe na gĩkindĩrio kĩega, tiga kwagaga. Thaa ici athamaki rĩu maracindana gũtaha mabũrũri, kũmenyekage nũ mũtongu mũno, nĩ mũthamaki ũrĩkũ wĩ igweta mũno, nĩ mũthamaki ũrĩkũ wĩ ciringi ndungu mũno gũkĩra arĩa angĩ. Nĩ thĩna waku ikũharaganio wĩroreire. Citiĩkinyĩrĩra, itiĩkinyĩrĩra, no thikĩrĩria wega na ũnyite. Ciana ciaku nĩ ikũrĩa igĩthiaga kĩoro, nĩ ikwĩhumba, na indo icio itiĩkinyĩrĩra rũciaro rwaku ona rwa mbere na rwa kerĩ. Tondũ Ngai nĩ mũrakaru. Bwana asifiwe sana. Andũ othe nĩ mekuuga Babuloni nĩ rĩgũu, itũũra rĩrĩa itũũgĩru nĩ tũkwanĩrĩra na tuge nĩ rĩagũa nĩ rĩathira wũi, na tũinie mũtwe ta makarĩaninwo nĩ kĩguũ kĩa maĩ, nĩgetha mũmenye kwĩ Ngai, ta makarĩaninwo nĩ mwaki, nĩgetha mũmenye kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha mũmenye kwĩ Ngai. Na rĩkorwo ariũ na arĩ ithe witũ mwagarũrũka, mũtigane na itĩ cianyu cia ũnene na mũtigane na ũtonga wanyu, muoe moko na igũrũ muge nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera Mwathani. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ tũcitige harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru, tũcitige harĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũngĩtaũkwo thaa ici. No hĩndĩ ĩrĩa ũkwĩrora ũkore ndũrĩ kũgũrũ-rĩ, ũtegirwo nĩ baithikiri wainĩka kũgũrũ na gwatuĩka atĩ kũrengwo-rĩ, nĩguo ũkona nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai witũ arotũmenyerera mũno na Ngai witũ arotũhota na Ngai ndarĩ kĩndũ atarĩ. Wa ndiũĩ mũgĩraga gwa caitani kĩ, no ũtonga ũrĩa mũthaka na mũnene wĩ guoko-inĩ kwa mwene thĩ, mwene ũhoti. Na tũkĩhandwo mentality njũru atĩ mũndũ angĩtonga itũra rĩanyu nĩ mũhoi wa ngoma. Nĩ thĩna waku weikara hau rĩu na ngoma ciaku, we nĩwe ũĩ kũrĩa wamuonete agĩthiĩ kũhoya kwa ngoma. Maũ, andũ aitũ maũndũ mangĩ mũtigatindanĩrĩre namo. Na ndũgetigĩre gwĩka ũndũ nĩ ũndũ wa andũ. Tiga gwĩtigĩra ngai ya andũ, wĩtigĩre Ngai ũrĩa we. Wĩtigĩre Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Atĩrĩ ndũngĩinũka na gakari kwanyu ndũkerwo nĩ ũhoyaga ngoma. Niĩ Ngai angĩndathima na nyingĩ na ingĩenda cithiĩ ciumanĩte raini kuma haha nginya o kũu ũcio nĩ gĩthire waithira ũrahĩtũka. Bwana asifiwe sana. Wenda kũgocera ngoma hau ũmũgocere no ti harĩ indo-inĩ ciakwa. No wenda kwambararia Ngai ũyũ ũrutana Ngai ũrutaga athĩni kĩara-inĩ kĩa mahuti ũmwambararĩrie ho tondũ nĩ ũkuga ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũkuga nĩ ũhoi wa mĩhianano nĩ hake ndagagũtange. Tondũ na Jesu erirwo arutaga ndaimono na hinya wa Belisebuli, na Belisebuli ũmenye kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ mũnene wa ndaimono. Jesu akĩmoria ndirakĩrega niĩ ngĩingataga ndaimono na, na hinya wa Belisebuli, ĩ nao ariũ anyu-rĩ kaĩ megacingataga na hinya wao? Ariũ anyu-rĩ macingataga na hinya wao? Tondũ no marakĩingata ndaimono no maroiga cindwe toka shetani toka na uende. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩtigĩra nĩ kamũgũnda karĩa ũrarathimirwo nako atĩ andũ mekuga atĩa. Ngai ĩyo ya andũ mĩige thĩ, tondũ ngai ya andũ nayo nĩ ĩhatĩrĩirie andũ. Ngai ĩtagwo andũ. Andũ mekuga atĩa? Ndigwĩka ũndũ mũna-ĩ, tondũ andũ mekuga atĩa? Mũndũ ũramenya kũrĩa oimĩte na kũrĩa arorete na mũndũ ũramenya ũrĩa ũmwĩtĩte, ndũkanetigĩre ngai ya andũ. Niĩ ndiĩtigagĩra andũ na ndiendaga kwendwo. Kwanja niĩ ndingĩthondeka ndũgũ nawe atĩ anga ndũkarie. Ũũ. Na ndingĩkũinamĩrĩra. Ndingĩtĩkĩra. Na ndingĩgũthaitha. Ngai witũ arotũteithia. Atĩ nĩgetha ndũkore kanitha. Ũra. Niĩ ndahingũragĩra andũ arĩa anyotu na andũ arĩa ahũtu. Nawe tondũ ũkĩrĩ mũhũnu wĩ mũtũrĩku-rĩ, ondokea wengine uende. Na ndingĩũka gũgwetha ndũgecirie atĩ nĩ ũkanyona gwaku. Ngũkaga kũria kaĩ ũthiĩte kũ mwarĩ wa ithe witũ tondũ nĩ ũrĩte mũno. Oh. Haiya, nĩ kũrĩ arĩa mahetwo wĩra ũcio. Niĩ wakwa ti ũcio. Na ndũgamaga raini yakwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũguo maitho manyu Ngai aromahingũra. Ngai aromũhe maitho ma kĩroho na aromũhe matũ ma kĩroho. Mũtaũkwo na mũnyite. Mũtaũkwo na mũigue. Mũmenye nĩ mũkwĩonera matũũra marĩa matũgĩru makĩng'aũranio. Mũthenya barigici. Niĩ ndirĩ na ũnabii wa gavananga waku, wa gavana waku, wa ndirĩ sympathy ndĩrenda. Ndĩna ũnabii wa thĩ ng'ima. Thĩ thikĩrĩrie na igue na ĩnyite. Nĩ kũrĩ na mũthiro Ngai arekereirie, no mũndũ ũrĩa wĩ hema-inĩ ndwĩmũhutia. Mũndũ ũrĩa wĩ hema-inĩ thĩinĩ ndwĩmũhutia. Hema ya ũhonokio, ya ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wa ma, na kiugo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Agĩcoka agĩũka mũraika ũngĩ wa kerĩ, akiuga atĩrĩ, Nĩ igũu, Babuloni-rĩ, itũũra rĩrĩa inene-rĩ, nĩ igũu! Na itũũra rĩrĩ inene Babuloni nĩrĩo athĩnjĩri-Ngai matũũraga mĩaka 70 marĩ atahe. No kiugo kĩa Ngai kiugaga, Ngai akiuga ona mwatahwo, nĩ ngũmũrathimĩra airĩtu a kũu na athuri a kũu na anake a kũu mahike na mahikanie. Na irio cia mĩgũnda ya kũu nĩ ngũmĩmenyerera mĩaka ĩyo 70. No itũũra, tondũ kĩhumo kĩarĩo nĩ rĩhande mĩhianano, no rĩkũng'aũranio. Na harĩa mĩaka 70 yathirĩire, nĩho Danieli aingĩrire thito akĩgucia gĩkũnjo, akĩona haiya, nĩ kwerĩtwo hĩndĩ ya Jeremia, nĩ kwarĩtio nĩ mũnabii Jeremia, na mahĩngĩcanĩte na mũthuri ũgwĩtwo mũthĩnjĩri Ngai o ũyũ, aya ũrona na kũu tũrathoma na kũu thĩinĩ wa Mariko. Mahĩngĩcanĩte na mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Pasuri. Akĩigua ũnabii wa Jeremia wĩ kũgacĩra mũno, akĩigua ũnabii wa Jeremia nĩ ũraburũti wega, akĩmenya we ndũgũka gũcenjia kanitha gaitũ we. Ndũgũka gũcenjia kanitha gaitũ Jeremia. Ĩ nĩ ũgwĩtĩkia nĩ niĩ Honorable His Grace His Highness Archbishop wa gũkũ. Pasuri. Akĩmenya na akĩmwĩka ũrĩa wothe onaga nĩ kwagĩrĩire mahinda macio. No ũririkane nake Paulo akĩra Timotheo, nĩ niĩ muohe. Kiugo kĩa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ti kĩohe. Kiugo kĩa Ngai gĩtiohekaga. Ũnabii wa Jeremia nduohirwo nĩ Pasuri. Nĩ Jeremia wohirwo. Nĩ Jeremia wohirĩrithĩirio ndungu-inĩ. Nĩwe waikagio marima-inĩ ma maĩ mũtondo-inĩ, akarara aheheirwo na ndakue. Ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai ũyũ. Andũ a Ngai matithiraga ũrĩa mwĩciragia. Kwanja mũhĩrĩga wa Lawi, tũra ũteng'eranagia nao nĩ thĩna waku. Na matirogekaga okorwo ndũrĩ wamenya. Matirogekaga atĩ ũigue he Mũlawi ũrarogirwo. Kũ? To matiĩtigĩrĩte ithitũ. Matiĩtigĩrĩte ũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Na nĩ makũrana makamenya ũyũ nĩ mũhoi wa mĩhianano wa itũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme, ũyũ nĩwe woragire mũthuri, ũyũ nĩwe ũrĩte ciana ciake. Makoragwo makĩmenya. Pasuri ona ikia Jeremia, ona thinĩkania Jeremia, ona haragania Jeremia. Mũthenya ũyũ ũngĩ no akorire Jeremia e muoyo. Na akĩmũhe rĩtwa. Akĩmwĩra we wĩ kĩmũndũ gĩa ũhana gĩscarecrow, wĩ kĩmũndũ gĩa kũguoyohia, we wĩ kĩmũndũ kĩmũndũ kĩrimũ. Akĩmwĩta Magori Misabibu, kĩrĩtwa kĩu nĩwona kĩrĩtwa kĩu ti kĩega ariũ na ithe witũ. Magori Misabibu Pashuri, Honorable Pashuri Magori Misabibu, kĩmũndũ gĩa kũragana eh? Nĩ kĩmũndũ kĩrahĩtũka ũguo andũ makamaka. Andũ makeheria mathanwa na mabanga. Akĩrwo rĩu nĩ Jeremia we ndũrĩtagwo Pashuri, ũrĩtagwo Magori Misabibu. Kĩmũndũ kĩmũndũ kĩho kĩna maitho matune ta kĩnyuĩte nduku. Mwathani arogocwo kanitha wa Ngai. Kĩmũndũ kĩho kĩroneka ta, ta kĩmũndũ we, kĩmũndũ kĩu nĩ wakĩona. Kĩrĩ, ona ũngĩrora kĩrĩtwa kĩu Magori Misabibu nĩ kĩrĩtwa gĩa kũguoyohia. Aheirwo nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo rĩu we ũrĩtagwo Magori Misabibu tondũ wĩ kĩmũndũ kĩraihu kĩirũci kĩna magego mairũ kĩna matũ manene kĩmũndũ ona nĩ gĩcũng'i kĩrũgamĩte kĩgongona-inĩ. Eh, ũngĩgeria kũ describe ũrĩa Magori Misabibu ũrĩa Pasuri ahanaga nĩ kũmaka ũngĩmaka. Kĩahanaga ũguo ũra imagine. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rĩu haha Babuloni nĩ yathire na ĩkĩhandwo, andũ magĩtahwo. Ngai akĩhe mũthamaki ũmwe hinya wa kũhota gũtaha mabũrũri maingĩ, na athĩnjĩri Ngai magĩtahwo na ithandũkũ rĩa Ngai rĩgĩtahwo. Jeremia nĩ onete ũhoro ũcio. Na nĩ moigaga ũyũ ndatũrathagĩra o maũndũ mega ũyũ. Ũyũ Jeremia ekwenda oragwo, mamũtaimaga nginya kanitha-inĩ. Tondũ mageretie kũrenga kanitha ũkarema, mageretie kũ register kanitha ũkarema. Ameni kanitha. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Jeremia gĩtiarĩ thĩinĩ wa kanitha, kĩarĩ thĩinĩ wa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na hagacoka hakoimĩra kamũndũ kangĩ o hau ibuku-inĩ rĩu rĩrĩ itheru rĩa Ngai. Jeremia araria ũhoro wa Babuloni mĩaka 70. Ũgakoiga tigai kũhenio, ahunjia nĩ a maheni, ugai ameni. Niĩ nĩ njũĩ thutha wa mĩaka 2 nĩ mũkuohorwo. Ngai aranjĩra. Ĩũkani. Ta ndirikania kamũndũ kau getagwo atĩa. Jeremia akĩmũthikĩrĩria, akĩmenya ũyũ tũting'ang'ana. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Nĩ mũhenagio. Kũu nĩ kwa divaina. Kũu nĩ kwa rogi. Mũrathiĩ o gwa gĩthiro wa nding'ũri. Theophilus. Kamũtano na nĩ ĩrahingirwo. Rĩu kũhinga kanitha nĩ atĩa rĩu ũguo? Rĩu ũcio nĩ ũndũ rĩu harĩ niĩ niĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa kũnyinainia. Ũtangĩkĩgiria hunjie Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamũthuri arũaga na ciana. Mũthuri mũgĩ ndamĩa mai mothe na ndarũaga na ciana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kamũndũ kau nako gakĩanĩrĩra gakĩanĩrĩra na gakagĩa na followers. Gũtirĩ kanitha ũtarĩ mũrũmĩrĩri ariũ na ithe witũ. Ona wa Magori Misabibu warĩ ona acirika. Ona wa kamũndũ gaka karata gaitũ warĩ ona acirika na marakararia Jeremia mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo akĩra andũ ũguo mũrerwo tiguo nĩ mĩaka ĩno 2 ai mĩaka 70 rĩu ũyũ ũyũ wĩna mĩaka 2 ndagagĩkorwo rĩu akĩrĩ na mĩaka 72 Ĩĩ, kwĩ maũndũ matangĩhotekeka rĩu araria ũhoro wa matũra mairige atĩ nĩ megũthererio atĩ nĩ megũthererio nĩ maĩ rĩu kĩ rĩu ai ndege iria ciĩkuo rĩu irũgamaga igũrũ na ũgakoma kuo ai ndiũĩ ndiũĩ nĩ njũĩ mwĩna hinya andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ mahoithĩtio mĩhianano. Andũ marite makanyua magatũrĩka no ũmaraya marahũra. Waganu wa Babuloni wa kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, ũyũ Ngai e wĩra-inĩ. Ingĩra thĩinĩ wa hema. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kenda. Ningĩ mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra acio, akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, Mũndũ ainamĩrĩra nyamũ ĩyo na mĩhianano wayo, na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruoro thiithi kana guoko, we nake-rĩ, nĩakanyua ndibei ya marakara ma Ngai, ĩrĩa ĩthondeketwo thĩinĩ wa gĩkombe kĩa marakara make manene, ĩtarĩ ndukanie na maĩ. Ndibei ĩtarĩ ndukanie na maĩ. Haha nĩ Ngai nĩegũtũteithia, nĩtũgwĩciria ũhoro ũcio. Amen. Nĩ thengiũ Ngai, na nĩ thengiũ Roho Mũtheru wa Ngai. Na anyarirwo na mwaki o na ũbiriti harĩ araika arĩa atheru o na Gatũrũme. Ta reke tũcoke thutha hanini thĩinĩ wa raini ya kenda tũthome kahora, tũthome kahora na karaini ga ikũmi tũthome kahora o tũgĩkenagĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ningĩ mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra acio, akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, Mũndũ ainamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo, na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruoro thiithi kana guoko. Akorwo maandĩko maroiga ruoro nĩ thiithi, nĩ thiithi. Akorwo maandĩko maroiga ruoro nĩ guoko, nĩ guoko. Niĩ ndingĩcenjia kana ndutandute. Kũinamĩrĩra mĩhianano ĩinamĩrĩirwo kanitha-inĩ. Kũinamĩrĩra mĩhianano nĩ gũthũkia ciathĩ cia watho wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kũinamĩrĩra mĩhianano nĩ gũthũkia ũira wa mũtharaba. Bwana asifiwe sana. Atĩ we nake-rĩ, nĩakanyua ndibei ya marakara ma Ngai ĩrĩa ĩthondeketwo thĩinĩ wa gĩkombe kĩa marakara make manene ĩtarĩ ndukanie na maĩ. Ameni. Ugai ameni nene. Bwana asifiwe sana. Na anyarirwo na mwaki o na ũbiriti harĩ araika arĩa atheru o na Gatũrũme. No rĩrĩ, ta reke tũigue ũhoro wa ndogo thĩinĩ wa verse 11. Nayo ndogo ya kĩnyarirĩko kĩayo nĩyambataga hingo ciothe tene na tene. Na mationaga kũhurũka mũthenya o na ũtukũ, acio mainamagĩrĩra nyamũ ĩyo na mĩhianano na mũhianano wayo, o na ũrĩa wothe wĩtĩkĩrĩte gwĩkĩrũo rũũru ruoro rwa rĩĩtwa rĩayo. Ameni. Reke tũrĩkie 12 hau, ũthikĩrĩrie mũno. Ta thikĩrĩria verse ya 12 mũno. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria. Ugai ameni. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre, nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai, o naguo wĩtĩkio wa Jesu. Haleluya. Haha hena ũhoro. Haha gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ũkani tũcire twenyure ngoro. Tondũ yakĩra hau njĩra nĩ kwemba. Nĩamu yanembera ĩ aingĩ marigwo. Aingĩ moragia ũhoro umaga nakũ, tondũ matirĩ mawenjera wega. Ũhoro ũtemanĩtio eno inyuĩ mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Tondũ ruo rwanangĩte kĩmera, rũthiaga ũguo. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno. Ta thikĩrĩria raini ya 12 ngũcokerere. Tondũ hau-rĩ, nĩ hahũthũ nawe. No haha ha raini ya kanana, ya kenda, ya ikũmi, ya ikũmi na kamwe, nĩ tũgũthoma tũgĩcokagĩra. Na nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa reference thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia na ibuku rĩa Thaburi, okorwo ndirahĩtia mũno. Ĩĩ, ĩĩ nĩguo. Bwana asifiwe sana. Ciothe ciĩ mũtwe, na kĩrĩa kĩ mũtwe ngwĩraga kĩ mũtwe, kĩrĩa gĩtarĩ ho rĩ, ngwĩraga ũgatigana nakĩo. Mwathani arogocwo tũgetha nawe. Ta reke tũcokere raini ĩno ya 12 na tũthome hamwe na thauti nene, onokorwo nĩ njũĩ ndigũkĩigua ũgĩthoma, no ta ĩtĩkia nĩ twanyitanĩra hamwe. Hau nĩho Harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa aamũre, ugai ameni, nĩ wa arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai o naguo wĩtĩkio wa Jesu. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa aamũre, nĩ wa arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai o naguo wĩtĩkio wa Jesu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuonekana haha hema-inĩ ĩno? No nginya ũtonye hema-inĩ ĩno wĩna ũkirĩrĩria. Nyambĩrĩirie gũkwĩra ũguo na ndakwĩra wĩtare gatagatĩ-inĩ ka airĩtu arĩa ogĩ. Tondũ na mũhikania oka ndatindire, ithuĩ na ithuĩ tũheagwo rũgano. Ndatindire akĩmoria, airĩtu acio akĩgu mathire kũ? Nũ ũramona? Eh? Tuge etagwo Nyakaro. Nĩ wonire Nyakaro ũrĩa mũkĩgu? Ũrĩa ũtagũraga matawa kĩrĩa? Maguta ma tawa. Ĩ na githĩ ndikuonete kamene gũkũ? Ũtoima na matawa na maguta? Matiethagĩrĩrwo. Haleluya. Ũthamaki ũyũ ndũragwetherera. Mũrango wahingwo nĩ wahingwo. Bwana asifiwe sana. Nĩwonire mũirĩtu ũrĩa mũraihu ũrĩa ũinithagia kĩgoco wĩ ngingo ndaihu? Ũrĩa ũinaga ũrĩa ũinaga agaita mata gũkũ nĩũmuonire? Athire kũgũra maguta matiorĩrĩirio. Okorwo ũreciria nĩ ũkũrĩrĩrio ũthamaki-inĩ rĩ, no waikara ũkirĩrĩria-inĩ na ũthingu-inĩ. Wakirĩrĩria maruo na mathĩna, ũtorania nĩ waku. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ aromũhe hinya. Kanitha wa Ngai, Ngai nĩ amwendete. Kanitha wa Jesu Kristo, Ngai nĩ amũtoranĩirie. Jesu nĩ mũthamaki. Na ndikũgarũra kiugo gĩkĩ, nĩ ndĩratinda ngĩrwo nĩ andũ atĩ to nginya guoko gwĩkĩrwo, niĩ ndiretĩkania na inyuĩ, ndigũthoma theory cianyu, thiĩi nacio na kũu, thiĩ mũthomithie andũ anyu ũguo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra acio, akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, Mũndũ ainamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruoro thithi kana guoko. Nĩ harĩ mũndũ ũbocirwo gũtũmĩra maandĩko maya. We nake-rĩ, nĩakanyua ndibei ya marakara ma Ngai, ĩrĩa ĩthondeketwo thĩinĩ wa gĩkombe kĩa marakara make manene, ĩtarĩ ndukanie na maĩ, na anyarirwo na mwaki o na ũbiriti, harĩ araika arĩa atheru o na Gatũrũme. Ugai ameni. Nayo ndogo ya kĩnyarirĩko kĩao nĩyambataga hingo ciothe tene na tene. Na mationaga kũhurũka mũthenya o na ũtukũ, ũcio mainamagĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo. Matihurũkaga, matũũraga ikeno-inĩ. Macenjanagia ndege ta kĩrĩa, magĩthiĩ mabũrũri ikeno, gũkũ ikeno, gũkũ ikeno, macenjanagia ndege ta bethiti. Amen. Matihurũkaga makĩinamĩrĩra mĩhianano ĩno. Nĩkĩo wonaga me Kenya mararora andũ maitho 7,000. Na kwanja nĩwamenya mwaheagwo namba 7 nĩkĩ? Nĩgetha muone nĩ Ngai tondũ andũ moĩ namba 7 nĩ ya Ngai. Ĩ tũrakĩheo 7,000, 7, waigua 7 ũkona andũ aya mena Ngai mũnene. Hatirĩ wĩra, nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kĩgongona kĩritũ mũno kĩhandĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai ũrotũiguĩrĩra tha. Na ithuĩ tũtirĩ a kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe. Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Ũguo nyite ũrĩa ndoiga. Tũrĩ a kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragi a mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ. Mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai matiendete Jesu. Mendetie bũrũri makanina. Woi! O mũkĩyonagĩra. O kũrĩ na Bashuri. Nake aretwo kĩrĩtwa Fanny. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Gũkũ tũhũthagĩra kara ya brown. Ka brown, ka brown, kabahasha brown, kara brown, brown. Ngai amũrathime. Tuonane rũcinĩ. Ĩni. Thaa 11. God bless you. Nĩ ngatho mũno Ngai, nĩ ũnjĩkĩte wega mũno. Ũkoragwo ũrĩ wa bata mũno ũtũũro-inĩ wakwa. Korwo ti wendo waku na tha ciaku, ndingĩmenya kũrĩa ingĩaikarire rĩu. Baba, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa wendo waku ũtathiraga. Na nĩkĩo rĩu tũrakũria na gĩtĩo, ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũtugi na tha ciake mwaka-inĩ ũyũ, kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, Gĩthũrai 44. Tha nĩ ciaku, wĩhokeku nĩ waku, ũtugi nĩ waku, kũrekanĩra nĩ gwaku, gũtheria nĩ gwaku. Nĩ ũgoka tũmũthathaiye. Tũmũgoce na nyĩmbo. Tondũ ndĩmũgũra ndĩmũgũra na thakame arĩa thĩ itangĩhota gũkinyĩra Na tũmũhoe na ma na roho. Kanitha waku ũigĩrĩirwo metha-inĩ, ũracirĩrwo ũrĩa ũgwĩkwo. Ndagũthaitha, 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 ndagũthaitha tu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndagũthaitha tu gatũrũme karĩ riri, caĩra kĩgongona gĩaku, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩ haha nĩ tondũ waku, nĩwe tũkire gwetha. Githĩ to gũtũguũrĩria tu, gũtwĩhithũrĩria hitho iria cirĩ ũhitharu-inĩ, ũgatũma tũkũmenye tu, ũgamenya, ũgatũma tũgũtaũkwo, tũkamenya nĩ kũrĩ njĩra cia ũmotho cia kũrongoria ngai cia mĩhianano, na ũkamenya, ũgatũma tũguũkĩrwo nĩ njĩra ĩno njeke, njĩra ĩno ya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Twakwambararia tu, twakũnenehia tu, twagũtũgĩria tu, twakũgoca tu, nĩ kũtũmenya tu tũtaũkĩrwo nĩ njĩra yaku, nĩ gũtũma tu tũkũmenye, nĩ gũtũma tu tũkũrongorie, nĩ gũtũma tu tũkũinamagĩrĩre. Ngai witũ nĩwe twathathaiya. Na oroho tũnyitanĩre na ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangarĩ agĩtũtongoria thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Arĩa marugĩte irio cia ng'endo, nĩkĩo ũraigua ng'endo nĩ igathimwo nĩ irio iria iria ci nyũngũ-inĩ. Ng'endo nĩ igathimwo igũrũ rĩkarohora. Ko ũtaraigua? Maandĩko moigaga atĩ igũrũ rĩkĩigua andũ erĩ maranagĩria ũhoro wa Ngai, marugaga irio nyũngũ iria manetwo. Ai, irio ciao igĩkenia Ngai. Ngai akiuga marĩtwa mao, irio iria ciarĩ nyũngũ-inĩ ciao, marĩtwa mao nĩ mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ tarĩki 31 mweri wa 12 kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44. Theophilus Church Githurai 44 ĩ harĩa along Kamiti Road, Sokoni Stage kũrigania na Econ Energy Petrol Station opposite Rista Supermarket. Nĩ ũgoka tũrathimwo hamwe.